guku Nairobi tondu twina heshimiwa guku Nairobi na wakiriti wa harau na Nairobi atinda Nairobi agathi gukoma na hagi kuyo riu tukibirika ndeto no mheshimiwa Mwago andu maroria miaka iri na niki giki gikoretwo gigikwo tangible kingioneka. Nairobi ni capital city ya bururi wa Kenya, ti muci wa guthakirwo, ni muci wa kuheo gitio na kuyo no ritu munene muno makiria. Ngwicire ni muci uri urogotaga igoti riria inene muno ona ugai wa mbeca ni tondu wa wingi wa andu. Then niki gikoretwo gigikwo? Wa mbere nyambe njuge nie uria ndeciragia devolution kiria ikurehe thini wa counties 47 Kenya. Ndeciragia county ni cigoka cikorwo cie self sustaining. County ingikorwo ati ni ciracokaniria mbia na cikorwo cikirana. No gathina karia gokire ni gutuika ati county ici ciacoka cibandwo ni national government. Koguo okiuria ungiuria nginya governor othe Kenya haria aruma akwiraga ati ni thirikari ne ndirekereirie mbia. He maundu maingi muno tari guku Nairobi matarathi wega. Ungirwa maundu ma takataka kuma thoko ya Muthurwa, thoko ya Marigiti, kuma Ngara gwakwa tari nginya kuria icagi-ini cia Mukuru Kaiafa na nginya South B. Takataka ni challenge itureheire thina munene muno. Na nginya kurira andu acio a county thimu moke magire takataka makwira ati ngari cia itiri na maguta. Na ni ndamahurira na imwe ona mbida ngacoka muhuko ngamera riu kai kunyu maguta maigana mambia cigana ngamekirira magathi kugira takataka. Na kau ni kaundu karia kabatie gukorwo ati thini wa thirikari ya county ni abatie gukana models ya waste management programs. Tondu takataka ino twiragwo ati ni njuru imwe ri ni takataka ingikwo nginya recycling. Koguo kona hena thina nginya wa planning. Tariu ni kurana mbura nene iri gakura bara ciothe ni thuku. No athi he county government makwiraga ati metereire mbia kuma he national government, kuma he kura aga kuma he Kenha na ki nigetha magie mbia cia gukorwo makiripia barabara icio. Maundu maingi thiini wa Nairobi nginya maundu ma mai na thitima na maundu maingi matirathi uria kwagiriire. No oria kiuria wiragwo kuria county ni ukirwa atiri ni mbia matagite kuma ki kuma national government. Na no tufati kurania cio turania atiriri county ici twarehire ri na kanjuri ya aturaga ri na NMS ri rari kuma undu marekikaga ri ta Nairobi tondu ni yo capital city ya Kenya, ni the heart of Kenya. Ino ni city ri itafati gukorwo igithakirwo. Ino ni city ri ifati gukorwo ni unite of future ya East and Central Africa or kana Sub-Sahara Africa. Ni tufati gukorwo twina seriousness in leadership ya county ya Nairobi. Either tumetwe ministry ka tumicokie tuke under NMS no uria tuthiete maundu things are not working. Na riu hau neho turabatara kuna issue tutatongoria. Tutaithio tukorwo twina mandate ya tabunge. Na mandate ito ni restricted. Under education, maundu ma security, maundu ma environment, turana maundu ma sport ni mareheririo. No ngiro atari maundu mareithio tukorwo tugika tari guku starehe. Maundu megie macukuru under education ni ukora cukuru ciothe tha ici gutire cukuru 80% of the schools cia starehe ciothe ni njikite renovation tondu ndio hota ku oversight ko ni barabara iria uigwa cia kera cia bunge nyingi muno ta gubanga-ini kono uthie kuo ti uria kurahana miaka ingira riho tondu turahota kuruta wira ucio ko ni horo wa security ni turageria gwikira programs cia ku revamp police stations ciothe disease office chief's office ciothe tukageria kurehe shape njeru no kona twina limited funds twita bunge no atara mbia iria ciothe irogotagwo Nairobi na mbia iria makiheagwo bilioni nyingi muno kuma national government warora on the ground ndrona mbia icio ndrona nginya maundu maria tweragirwo miaka iri mithiru tukerirwo ati ni thirikari ino ya Kenya ni kuishaka ni kweza tukerirwo ati ni gugwako thoko twendi Nairobi gutiri nemwe jake miaka iri down the line na niguo twenda ku address ta maundu maria megie hawkers tondu twauga Nairobi ino tari guku starehe ni gwabatie gwako thoko ta ithatu nigetha andu amuga ati ni hawkers ri amo magakorwo magithie thoko-ini icio nigetha tukeheria congestion Nairobi no andu amatiakeirwo na maroka kuingatwo makuingatwo mathieku their programs maundu maria matarathi na mbere wega waro atari kurana program irari ku ya executive
ya president akuga andu mamomorerwo aria maikara hakuhi na rũĩ no andu maramomorerwo demolitions iria cireko na hatiri alternative ya kumenya andu atwa mamora turamatwara ku na harathe county government nekirite na maundu marekika Nairobi na county governor wa Nairobi niwe president wa Nairobi niwe ubatie kuga atiri andu akwa matibatie kumomorerwo tutae no alternative ya kuria tukumatwara riu he maundu maingi mathiite mugaru no uria twakirirwo ni thirikari ino na nikio rona andu aingi makiuga riu ri Nairobi ni hingicanu tondu marauga hena congestion nginya Nairobi no andu aya matietheirwo alternative ya haria mangitwarwo na ndungikieheria andu kimumu uguo woka ni uhoro wa matatu nake ni aithire akiingira contract na katesi nyingi muno ugakora nginya sako imwe ina marimata matano Nairobi ino ugakora matatu cihurite o handu cikaingira nginya andu mabiashara na mau ni maundu maria maina tubatie kwaria shararuku tubatie kuhana tubatie kuhenania tondu wathi wahingira mundu wa biashara ri na ni arariha license na ni arariha aruti a wira ri we nginya ni kuhomia urahomia nginya aruti a wira yake na kuhomia biashara yake na niguo maundu matweragwo ati city of order and dignity utire order na dignity Nairobi ino na niho turorania ciuria tukamuria atiriri katangithikiriria andu none Nairobi ndaramitwara uria kubatie hau niho turi tondu business community ni rarira hawkers ni mararira andu othe ni mararira andu aria me thoko-ini no takataka ni kwihurite na niho turorania ciuria cia Nairobi county turiho wakiriri andu meveriga marori atiriri na no mbere kumenya no nginya ahici no mekuhutia ni mbeca ciathire kwika niki ikora tugithii na mbere tondu taruri nona lecturers memkobo counties ni mauga on now in a month time matigukuru makiruta wira wathie ciri cifure shisha nayo ni bara ku andu no kurira mararira mbeca kai ciathire ko niki kiraruta wira by the way diria ciria hena undu as of now rauta kuruta wira tiga uici na uici niguo muingi ucio niguo tu uraruteka wira na niguo tondu hindi iria waingira thibitari wakwa na dawa ukaingira wakora ndungihota kuria afford services tondu ngina insurance iria urihire ni thirikari ndiraruta wira ugakora thirikari ni ya gutinia mushara waku ya kwenda gwakira nyumba no nyumba urakorera kwenderia bed sitter more than 2 million ukeyuria tiriri mafara warora Nairobi ngina matura-ini uria mathukangite marima kila mahali uka notice that management ya thirikari twanengeririe andu mataramenya niki mareka na andu mataramenya ona niki mareka ku ite-ini icio and uguo ngi address both the county government and the now Ruto's government tondu ungirora pointing about the issue ya county government na Nairobi waste management ona hatiri ona gina aya ajube a county urona makiuria ciuria cia maundu maya tondu matura mao ni maihurite takataka kawa ngware no handonire uyu thiurukaga akiugaga ni aramurika andu mena giko akimurika uhoro wa kanitha kunegenera andu na hau bara ya kawa ngware 46 nuthu ya bara iyo ri ni mwene hinge na hingitwo ni takataka kirima ki hau kiranunga ona atumia matingihota kwendia thoko iria merirwo ati mama mboga ni agateithika maica mao wathie thibitari ni uthie ha marusi uthie na guku muthwa uthie matora mara marigicire Nairobi ugaka notice supply ya dawa gutire utheru gutire garbage ya mathibitari mau ndioyagwo ikoragwo ihurite hau eteginega post health hazard kwi aria maretha urigiti ku woka kwa national government bija iria sai kwa tumwo mathukuru-ini ma capitation ndiratumwo na ati bia stiri hotondo akenya no maragura umenya igoti turihaga o muthenya uguo ndoka kuma nyumba ngina haha maguta mau ndekira hena levy ya tinio levy iyo yagiru kurwa githondekera bara ugakora bara ina marima hena levy gutinio ngithi kugura mandathi kana ngithi kugura iria yagiru kurwa nayo githondekire he dawa thibitari-ini stiroka so uici niguo uraruta wira muno ukira guteithia maica ma Wanjiku haria hothe aruma nigetha mwana wake hote guthoma nigetha hote ku access health care na nikio turanidi gukorwo ta Kenya gutuika very vigilant na kuholda andu aya twacagurire accountable
tondu hindi iria governor Sakaja atararuta wira ntura expect kuona ona jumbe a assembly makiaria no wakora andu makirite ukamenya acio mara either makirite tondu ni ahonu kana makirite tondu hena kindu gikanua maratanuka na mendo ikiaria either wi muhonu kana ugitanuka kindu na icio nicio challenge tu za bururi na I think ihinda ni ikinyu mugambo uyu tuhuririe iguru piu tondu tungirekereria andu aya menderere kunyitana ugo maranyitana ati mone na ndasete ya guthie kanitha-ini akauga ndoha kanitha ndina milioni anga 10 cia kudonate na hindi yo kanitha yo ashirika aria me hau ciana ciao citirihota guthie thukuru tondu ni magire school fees kana andu ao marakua ndu wa kwaga mbeca cia guthie gwetha treatment care kana marathie mathibitari makaga makora gutari na ndawa kana arigiti matari kuo tondu wao ni ma frustratirwo matirarihwo tondu county ile kwa kimari hana zo receive besa na rema mara receive besa mara mismanage magasiria then uka notice andu aya ugo matwiraga ati ni bottoms up yari ya kuinua maisha mao not mamuke mweshimo mweje tugiuka tondu hena ni kurugo kwina maybe unity ya ku restore kana gucokia riri wa muci wa Nairobi gucokia tondu ni tugaga wega Nairobi tiganire maundu marathi makiurite ni ati ni ya mururire hindi maundu me guthuka na no kone kiuginya atongoria kure mwena wa Nyanza maramurika opposition na mwena wa opposition na muri atongoria Nairobi no muraria no muruga kaundu kweli wa mbere hari undu twekire miaka katiba ino ri ni atuheire kindu gigwitwo devolution na ugitara kuma mwaka ule wake Uhuru waingira twambiria kuhe governors mbeca nginya umuthi gwiciria ni twete counties makiria 3.5 trillion kuma thirikari nene mwaka uyu turaria uhoro wa kumahe 385 billion nicio tumaheaga na thina uria twagire na counties na muno na warora guku Nairobi ni ati mbeca ici ciothe twamahe ciraruta wira uriku ni ona no nyende umuthi twire muingi umuthi uma urore wira uria county yaku irutite miaka iyo 12 tukoretwo twina counties ici nginya muthenya wa umuthi tariu Nairobi ni tuonaga ni tunyitaga mbeca twina mbeca kindu 30 billion gwiciria nicio cinyite ona gwiciria ni kindu akwe 40 billion warora iria marongania na iria turamahe thirikari mbeca ici ikoro umuthi ni wacioya ici 30 billion oigire o constituency twina ward 85 kana constituency 17 oigire kwa mwago oite billion imwe ku oigire kwa Embakasi West na kuria kungi icio no that's only 17 billion tumwe ikirai 17 billion cirute wira icio ingi we mwenda gwika maundu maria mangi mureka guku imurute miaka 10 gwakwo na gutiri bara tungira kathaici akone siwe siwe tungira kathaici riu ni twakinyire handu tukiuga ati ici county thicio ciagire kuruta wira uyu no twarora thutha wa miaka ino 10 ri county zitirutite wira uria turenda nikio urona guku Nairobi haria turi twina thina munene muno ati kwina bara cithukite na riu ona no twikarire ta bunge ya Nairobi tuthie gwe thirikari nene twaria thirikari nene tumere riu ri ona riria athungu mokaga ona riria mundu imite nja no yamba kuingira Nairobi ino katutangeikara twambe tumenye uria Nairobi ino ihana thenya umuthi ungiingira ugere bara iria ya iguru ya expressway ndware nginya mutongoria wa bururi na turamuheaga rugano ruru twamwira riu wikure expressway iguru ri wendo uria guku thikuhana urogera guka bara gaka gathi ka Mombasa road ukinye airport riu hau ni womenyaga ni wakinya Nairobi koguo ni uri ngiuga ni ati ti ati ni tukirite ati tandu wa opposition ni turaria maundu ma siasa ni turikinya maina tuhure siasa no tha ici ni tuone tugutura tuhuraga siasa na mathina maria twina muguku Nairobi twagwikara thi turore hane twina thina tugwika ati ni ndarora fiore guku Nairobi no twoire no tutekire kindu gigwitwo affirmative action tariu ni ukuona abunge ya Nairobi twina mbeca ici twairo ni 58 million icio ni no ni iraumire cia mathukuru na ni gukwira thutha wa mieri iri ngiruka cukuru ma Nairobi ni ukuona handu he irathira ciraku tondu twagire kindu gigwitwo CDF ikoragwo ikinyeire muingi
kamĩtĩ ĩkoragwo ĩthondeketwo nĩ mũingĩ harĩa thĩ na nĩo mahota ici mbeca itirĩ maũndũ maingĩ ma executive gũbanga na kĩ nĩ andũ maikare harĩa public participation mũheane wĩra andũ maingĩre wĩra ũrute wĩra ũrutwo na mbeca cia CDF na ũmũthĩ nĩ ngũkwĩra thiũrũrũka thĩinĩ wa any constituency orore wĩra wa county na wa CDF nĩ ũkona andũ arĩa mahotete kũruta nĩ kwagiri na governor wa county yaku ya Nairobi nĩ tondũ raiguire akiuga nĩ tũratengeria mahinda mũno roigire mĩaka ĩrĩ nĩ mĩnini mũno makĩria na roiga kiuva kĩakire Thika super highway na mĩaka ngai wa gatano au nĩ ndaregana na Sakaja biũ tondũ wa rĩrĩ mũingĩ ũmwe nĩ matũhete mĩaka 5 tũrute wĩra tũtingĩikara tuge ithuĩ niĩ nĩ ngũkiuga nĩ ma ndingĩkĩruta wĩra ũrĩa mũmbunge wa mĩaka 10 ĩkĩrutĩte no nĩ haha ndutĩte mĩaka ĩno wĩra kwĩna bara tũhotete gwaka na kera tukahota gũthiĩ ground tutihotete gwaka bara ciothe no nĩ tũhotete kuonia mũingĩ haha nĩho tumĩte tugakinya haha nĩ ũrĩ ngĩra governor wakwa Nairobi gũthiĩ kwĩra mũingĩ thaa ici atĩ tũrore Kibaki rĩ mũingĩ ndũrenda kũigua ũguo wa mbere o moĩ Kibaki hĩndĩ ĩyo rĩrĩa aingĩraga president arĩ na budget ya gwĩcirie ona ndiĩ kana nĩ mĩte akinyĩte 1 trillion rĩu tũraria ũhoro wa budget ya 4 trillion nĩyo mũingĩ marona koguo andũ nĩ marona rĩu kwĩna mbeca koguo no nginya ithuĩ tũhakikice atĩ mbeca iria tũrongania cia mũingĩ cithiĩ kũrĩa ground niĩ Maina nĩ ngũkwĩra ũndũ ũmwe niĩ ngwĩciria ũhoro wa county rĩ nĩ twahĩtirie tondũ ũrĩa twekire tuoire maũndũ haha tũkĩ-devolve corruption tukĩmĩtwara harĩa tukĩthiĩ tukĩongerera andũ gũkũ rĩu nĩ magavana ndwĩkĩra macici na maũndũ maingĩ gĩtuĩka thirikari bloated atĩ tũtihotaga kuonia mũingĩ wĩra ũrĩa tũraruta niĩ korwo nĩ tweheria gavana thaya twĩre ma MCA rĩu inyuĩ thurai meya wanyu na mbeca ici ciothe tũramũhe 32 billion inyuĩ ma MCA gũkũ Nairobi twĩna ma MCA 85 elected na hau arora nominated makinya igana rĩa 20 korwo mbeca icio cirathiĩ kũrĩa ground irute wĩra ũrĩa wagĩrĩire tũtingĩona thĩna ũyũ twĩna tũngĩkorwo tũthondekete irathi cia ECD akorwo nĩ Nairobi ũhoro ũyũ wa takataka tondũ takataka ĩiyũire kũndũ guothe ũcio nĩ thĩna ũmwe twĩnaguo ta rĩu twĩna ũhoro ũyũ wa Nairobi River wa gũtheria rũĩ tondũ nĩ mũĩ rũĩ rwitũ nĩ sewage rũgerete kũrĩa gwakwa handũ etagwo Alexin City Carton hau Buruburu na hau thutha na Kariobangi South waingĩra hau hatirĩ rũĩ hau ĩyo nĩ sewage yothe thiĩte kũrĩa maũndũ maya nĩmo twĩciragia atĩ twathondeka counties mwaka-inĩ wa 2010 na katiba nĩ gũka ĩrute wĩra ũcio rĩu county nĩ ĩremetwo ona thaa ici thirikari nene nĩ ũrona nĩ ĩrahũthĩra andũ a thĩ wota tũke tũrute wĩra ũyũ koguo niĩ ngwĩciria atĩ thĩna ũrĩa tũkoretwo naguo Nairobi nĩ atĩ resources mbeca iria tũrekĩra irathiĩ nyingĩ kũruta wĩra wa recurrent expenditure thĩinĩ wa county na warora niĩ no ngwĩre rora mbeca cia CDF rora mbeca cia kera ta rĩu ona mbeca ici governors marauga atĩ nĩ makũrũgamia nĩ mekũhinga counties ake ngũhe mathabu haha rĩrĩa twahĩtũkirie budget kamũira finance bill ĩgwe twahete counties bilioni 400 rĩrĩa finance bill yagũire rĩ nĩ kũrire bilioni 200 ona makĩria 200 nicio ciarengirwo CDF rĩ nĩ ongereirwo bilioni 10 tuongerera o constituency hakuhĩ milioni 30 mahote gwĩka maũndũ maingĩ rĩu bursary yongereke tuhote gwaka irathi nyingĩ na ũmenye CDF ĩrutaga wĩra wa security na wĩra wa education mbeca iria ciarengirwo CDF nĩ bilioni 10 no gũtirĩ mũmbunge ũraigua akiuga atĩ CDF rĩu nĩ yarũgama nĩ turauga mbeca ithuĩ tũrenda mbeca irekererio tũthiĩ tũrute wĩra counties mahetwo 385 billion 400 makĩrengwo bilioni 15 nĩcio irarengirwo iroka 385 na no nĩtũĩ mbeca no irathiĩ na mbere ikĩrakagĩrĩrio koguo kuga atĩ nĩ mũkũhinga county tondũ ũhoro ũyũ wa mbeca ici cirarengirwo rĩ ũguo nĩ kũhenia andũ tondũ twetĩkĩra ũũ niĩ ngũkwĩra gũkũ Nairobi ũkwambĩrĩria kuona takataka ĩrĩa gũkũ na thaa ici ona niĩ nĩ njũĩ kũrĩa gwakwa rĩmwe tũkoragwo na rori cia kanjũ mangũ matirĩ na maguta matirĩ na kĩ na nĩ twenda twĩre county aca rutai wĩra wanyu rĩu nĩ tũnyie mbeca ici tũrongania
thĩinĩ wa Nairobi tondũ akĩrĩ mbeca cironganio thĩinĩ wa county nĩ irute wĩra ũrĩa wagĩrĩire governors aitũ na mũno nginya senate tondũ rĩmwe ithuĩ ta ambunge na senate tũringanaga nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma county na makauga rĩu nĩ marauga aca mbeca nĩ mwarengire twakĩgũithirie finance bill kaĩ mbeca ici gũkiuma kũ rĩu twambĩrĩria kuga mbeca ici atĩ 50 no nginya cioneke rĩ umenye thirikari nene yateire makĩria bilioni 200 na niĩ ndakũhe OCDF to OCDF nĩ mũingĩ wĩ harĩa thĩ ona rĩrĩa ũragwo nĩ magoti andũ makauga eherio twathiĩ ground tũkera andũ rĩu kuma mwaka ũcio ũngĩ mũkĩmenye gũtirĩ CDF basarĩ mũtikagere gũtirĩ mũndũ no ũmwe ndĩ ndakora kauga basa CDF eherio koguo gũkũ Nairobi ithuĩ ũrĩa Nairobi tũgwĩka nĩ turenda gũtindĩka thirikari nene tuge program cia gũkũ thirikari gũkũ Nairobi tũkwenda igerere gatagatĩ ka thirikari nene ithuĩ ta mbunge nĩ tũkũnyitana tũhote kuhakikisha bara ici tũrenda ithondekwo akorwo nĩ takataka ĩno rĩ akorwo nĩ tũkũgĩa ka program ta ka NMS rĩ gatũteithĩrĩrie ona ũhoro ũyũ wa gũtheria rũĩ rĩu nĩ ũndũ tuoetwo nĩ thirikari nene nĩ tũnyitanĩte tũkamenya rĩu ithuĩ nĩ tũngĩhota gũtheria tondũ tũgũa tweterere kaunti ũcimĩra ndũkarutwo koguo tũrakonfirm atĩrĩ Mheshimiwa Mwango nĩ tũbĩrĩte Kenyans almost ithuothe tondũ ta rĩu hĩndĩ tũkwaria ũhoro wĩgiĩ ona Mheshimiwa Mwenje akiuga atĩ MCs no makĩhokerwo ũhoro wĩgiĩ governor atarĩ hori magĩrĩirwo gũkorwo makĩ oversight governor na gũtigĩrĩra atĩ onake governor nĩ aruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire then nĩ kuguo nao nĩ maikarĩte thĩ nĩ kũrĩa mararĩa nĩkĩo mararega kũria governor ciũria iria twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩigua makĩũria reke njuge Maina niĩ ngĩthiĩ mbunge kana ngĩingĩra nginya ũteti-inĩ itanya rĩakwa kana ũrĩa ndeciragia nĩ tũrathiĩ kurehe ugarũrũku he mantra ngoragwo nayo ya kuga the politics of the future reckons tondu gutiri kaundu kanduraga gũkũigua atĩ mũkenya nĩ uma gũkũ athiĩ na gũkũ mabũrũri ma Qatar na gwetha mawĩra tondu niĩ nĩ njĩtĩkĩtie atĩ Kenya ĩngĩkorwo ĩna system ciraruta wĩra nginya arabu acio nĩ mabatiĩ gũka Kenya kũruta wĩra no nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo corruption na nĩkĩo kĩranina bũrũri ũyũ na nĩkĩo ũrona nginya Nairobi ĩno governor wa Nairobi ĩno atuĩkire mũndũ wa gũkorwo akĩ push policy cia executive cia Ruto na nĩkĩo ũronia nginya hĩndĩ ĩrĩa Rigathĩ wa Gachagua arahũragwo nginya arĩ witness wa kũruta wĩra against Rigathĩ wa Gachagua tondũ mũndũ ũcio nĩ aingĩria akĩingĩra maũndũ ma siasa ma gwĩciria ũrĩa agũkorwo akĩhũra politics handũ ha gwĩciria ũrĩa angĩrutĩra mũingĩ wĩra agĩciria ũhoro ũrĩa angĩkorwo agĩsekiwa gĩtĩ gĩake 2027 nĩ ũndũ wa gũka kũnyita itungati cia opposition na akĩnyita arĩa me thirikari-inĩ na niĩ ndirĩ guoya ngiuga ũguo Maina na nĩguo kũrĩ na nĩguo mũndũ ũcio gũtirĩ hĩndĩ akarutĩra andũ wĩra tondũ we ũrĩa areciria nĩ ũrĩa angĩhota kũnyita arĩa marĩ opposition na arĩa me thirikari-inĩ akĩmarehe hamwe meta ma MCA na nĩkĩo ũrona nginya mbara ĩno ĩrahũragwo Gachagua ũkarigwo atĩrĩrĩ we wĩta governor rĩ ũraingĩra wĩtaũ tondũ ko nĩ mbara ĩrathiĩ he MPs arĩa mangĩikia kura mauge ũrĩa maikirie kura ko he mbara ĩrarĩ he senators arĩa mangĩikia kura kana macirithie Gachagua no eta governor nginya arĩ ũmwe wa andũ arĩa marĩ marute wĩira against Gachagua no rĩrĩa onire ciũria iria cioragio nĩ wakiri ũrĩa etagwo Ngoya agĩtigĩra akĩona wĩngira orio ciũria icio rĩ rĩa gũconoka rĩu ũkarigwo mũndũ nĩ aingĩrie maũndũ-inĩ ma siasa na nĩkĩo ũrona nginya is a replica ya thirikari ĩno nene ya William Ruto tondũ ĩno thirikari no siasa ĩhũraga makĩriganĩra ũhoro wa development ũhoro wa meciragia ũrĩa makũnyitithia mathabu ũrĩa rĩu Ruto agũthiĩ anyite andũ akuma Nyanza akuma Western nakũ nĩgetha agacekiwa gĩtĩ gĩake tondũ rĩu nĩ akĩrekania na kĩrĩma rĩu ũngĩnyita maũndũ macio mothe no ũke understand atĩ atongoria aitũ aingĩ makoragwo maigĩrĩire self interest ona ma MCA macio maingĩ ũreciria atĩ no mabatiĩ kũria ciũria makirĩte tondũ mũndũ ũyũ ahũrwo ngudi yanda nĩ gũkira akiraga no ithuĩ tũtigũkira tondũ ithuĩ twĩna bata na rũrĩrĩ na rũciũ rwitũ na ciana citũ na nĩkĩo tũrorania ciũria tũkorania atĩrĩ Nairobi ũrĩa ĩratwarwo rĩ ti ũrĩa ĩbatiĩ na ũrĩa ĩratwarwo nĩ ũngĩrora rĩu Nairobi ũrĩa ĩrathiĩ nĩyo reflection ya Kenya ng'ima maũndũ no ũguo marathiĩ kũndũ guothe
andu mathire riu andu maconcentrate na mathabu maria ngunyito na nyite o uria ngamenya ngacoka nga 2027 no ihinda riti ihinda ria siasa kono atongore no metikire turutire muingi wira turute wira urio utukonie nigetha ria tugoka ati kuingira kiria ati koni hindi rogoka kwenderia andu cera to nitwegire siasa ingi njuru muno Maina ya ndiroga development iroga wewe kiama kiriku wewe unyitanite nao na nikirona nginya anake ya magitukira Gen Z to ni maraturia inyu mwitatongoria ri niki muratwikira tutige na siasa cia ciama na gucokaniria andu na mirengo ya ukabira tondu muga mukabira ni mugikuyu na ndiramakire muno ndaigua mutongoria witu mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta agaithia andu na gikuyu ucio ti ukabira no Rigathi ari ni ukabira na mathi na kukuria mathiari makaria na giko ni ti ukabira no Rigathi aria ta ungitara campaign iria Rigathi wa Gachagua ekire mundu igwitwo Sakaja agitwiraga riu na nituona ni mundu wa mbeu njithi ni mundu wa marika maitu na nitwana mwihoko munene muno ati ni akurutira andu wira uria kwagiriire athondeke tondu ni mundu githiangite mabururi maiganona riu hau niho turatira mwihoko tukona nginya mundu wa mbeu njithi mundu ukirira information no akiingira system ile ya tene na hau niho thina urokira tondu o mundu aingira athie ukaigwa ni aguro ni ga system karia na ria tariu wikuo tha ici maundu mothe areka uria eragwo ni William Ruto koguo tiri ndugeterera akarehe ugaruku tarege tukire tuke muhesh na nigetha aturani tariu na no kwenda twari ndio ya unit na ukabira we have to draw the line ya detention Mheshimiwa Mwago agweta cia ukabira na ugikuyu witu na ubururi witu ni hatuko draw the line tugia tiriri wakinya hake humoru no atwika mukabira wakinya haha wi mugikuyu na wakinya haha wi mubururi reke tobe twikiria nigetha tugicokereria tugetha tiri hende to ino tugithi na mbere na kumurika ciĩgie bururi na ciĩgie rũrĩrĩ ni tondu twambagĩrĩria harĩa gĩcagi harĩa Gakuyu tugoka Gaturi tugoka Kiharu tugoka Murang'a tugoka rĩu bururi ukire wothe okay tuikirie ndugathie kũraihu Urerorera Kameme TV. Hii krisi Ajanja wata stream on na DSTV Stream. Stream on the good times with DSTV Stream. Visit dstv.stream to sign up and start streaming. Na feel home na Sarah. Imeenda. Zari. Sarah Hassan.